Nereketie kugate rĩu nĩ ehaarĩrĩirie gũtaarĩria o mawĩgainie na gũkuruhanio gwake na mũhunjia Paul Mackenzie na ũrĩa ũrĩ rungu rwa maabitha a borithi kũrũmĩrĩra ikuũ cia mwana wa Shakahora kaunti-inĩ ya Kilifi. Odero na ũrĩa nĩwe mwene kanitha wa New Life Prayer and Church Center akĩaria na andĩki a mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nja wa ciikaro cia mbunge nĩatanyĩtwo gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya Senate oro hamwe na rũhonge rũrĩa rũnyabaraga makanitha gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa Ezekiel auma na mawakiri make matongoretio nĩ Dastan Omari na Cliff Ombeta na kũrĩa onanirie gũkorwo akĩeherania na thitango na iria cigomĩire Pastor Mackenzie ya ikuũ acia arũmĩrĩri ake mwena wa Shakahora kaunti-inĩ ya Kilifi. Paul Mackenzie and others. Your Honor, the offenses that are listed in round one are basically in accordance with one that is pretty principle of how to proceed. The prophetic forgiveness are listed. Consulting and have been advised by the police that the respondent was in the park. It's an idea to go to the police station without necessarily looking like a police station. It is a prayer of the